Waithaka wa Jane nĩararĩ na mũgithi mũnene kũrĩa mwena wa Kenol, kĩrabu gĩtagwo SNL Lounge, na macambĩki make marakĩyumĩria kwa wũingĩ ota mũtugo na maramũkenerera mũno, nake aramacangamũra na nyĩmbo nyingĩ, no harĩ iria aramacanjamũrire nacio, he rũmwe rũrathiaga ũũ: wĩra wa ndagĩtarĩ nĩ gũthondeka, warwara ũthiaga kwĩ we, na ningĩ mũthiũrũri nĩathiũrũraga, ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai. Na rĩu kwĩ macambĩki magĩũkĩte gũkũ comment section, ta David Gitau nĩacangĩrire akauga, uko aje big man, tunakupenda sana master. Nake Lydia nĩaugĩte, karibu tena SNL, tulifurahia sana. Nake Kĩrago wa Jane nĩaugĩte, uza fire si fire. Nake Kani Mũthonjo nĩacangĩire na love emojis na akauga, karaiko to the world.